Murata wa Ngai TV. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Mwathani arogocwo. Niye njitagwo mutungatiri Bedi wa John. Maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi kwambiriria muhari wemwe makauga atiriri, nginyeria wega waku Ngai, nginyeria wega waku, amu ni hari we ngoro yakwa igirititie. Eni kigunya-ini kia mathagu maku niho ngukigiritithia o nginya kianangiko giki kihituke. Nikio turagwitira mahoya maitu ma o mweri ma kuhithwo ni Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026 maria marakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kwambiriria thinacara cia rucini. Nitucemanie muthenya ucio. Mohoro mahinahi Kenya Vegikarethi. Jehova hoi. Mohoro mahinahi aikari othe a kaunti cia Mount Kenya, Nairobi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga ni muramenyithio ati TV iria riu yukite na mururumo munene na maundu mega tiengeni Murata wa Ngai TV. Gitagwo Eric Wanyoike wa Wambui kana Fani Tirigane. Thaburi 5 muraini wa 3 ikuga atiriri, Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na mururumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thiurugamirire wira ucio thiko ciganona. Andu aingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku, na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie. Ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Uyu Ngai ni atuiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai ni atũteithie nigetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai ni agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa 5 wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV.
mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire wano mweru ukite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kaine kwa urio etioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe gutire gitonga kana muthini gutire muthamaki ugathurwo ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uonokio niakongania riothe mamwirokete amaige guoka-ini kwa urio ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe uonokio iakongania riothe mamwirokete amaige guoka-ini kwa urio ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe muthenya ucio niugakorwo wi munene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kuuma ni makambĩrĩria kũinaina nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoka-ini kwa urio ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe iakongania riothe mamwĩhokete amaige guoka-ini kwa urio ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe iakongania riothe mamwĩhokete amaige guoka-ini kwa urio ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia
na gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo igoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wete kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gatũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega kwa kanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũ igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake hoota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda na mathaa. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndambia ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ũririkane ndĩ mũndũ ũtagũkenagia na mũndũ ũtekagwo maũndũ mega moiki. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia we mũrĩithi mwega. Na ũhoro wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩ. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ndamathia yoete ithenya. Nekenda gũthũkia na kũhukia wĩra waku Ngai. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe hinya na ũhoti wa kwaria kiugo gĩaku na kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe.
ndirĩ mwagĩrĩru ona maathani maku ndihingagia mothe, no nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova na nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre tu ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ thayũ witũ, na nĩgetha mwĩhoko witũ wothe ũkoragwo ũkiuma harĩ we. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe umithio witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa maũnjiguĩrĩre tha, na ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũnyitanĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩra ũrĩa tũkũruta ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, makiumagara na makĩhũndũka na marĩ mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao, ũtuĩke wa kũmaririkana ona kũmahotanĩra. Maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao, cianake ona cia airĩtu. Jehova, maũndũ-inĩ mao mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane nĩgetha ũmatoranĩrie. Mahumbe riri wa matu-inĩ ona wega wa matu-inĩ. Herete mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ Musa wathaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, nawe ũgatuĩka wa kũigua na gũthikĩrĩria. Ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani rũciinĩ rũrũ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Ndũkae kũirio ngoro nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ mũrĩithi mwega. Ndakũririkania rũciinĩ rũrũ atĩ twĩ wĩra wa moko maku, ndũgathinĩkanie wĩra wa moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkae kũũharagania nĩ tondũ wa kũrakara. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai witũ, twarana hamwe na ithuĩ mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mo tũtongorie tũrĩithie na tũmenyerere. Ũrutani waku Jehova nĩguo twetereire, nĩguo twĩharagĩrĩria kũigua na gũthikĩrĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani, ambanĩrĩria na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya na arĩa kwa warĩ mũthenya, Jehova akorwo ũrĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke tũtũngwo nĩ wega waku Ngai. Rũciinĩ rũrũ twaiga wĩ Ngai, maũndũ mothe mega nĩ megũka moko-inĩ maitũ. Twĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Saitani mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia kuma kusimu, tũkeoha matharaita ma matu-inĩ, na tũkeoha kiugo gĩaku, na tũkeoha gako ka ũthingu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩarĩrie yao ona muonere wao wa maũndũ. Ndahitha iroto ciao na cioneki moko-inĩ maku, itikae kũiywo nĩ ũrĩa mũũru. Jesu, thamakĩra mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekumagara na arĩa maroimagara na arĩa marahũndũka, othe me guoko-inĩ gwaku. Thabarĩ igũthio cia kũraihu na cia gũkuhĩ, tweiga harĩwe mũrĩithi mwega, nĩgetha ũtũtongorie ũtũrĩithie tu na ũtũmenyerere. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, ndetia araika gũtwarana hamwe na ithuĩ, matũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa njĩra-inĩ, matũtigithũkanie na mĩbango yothe ũrĩa mũũru. Ngai wĩ ũthamakaga thamaka, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndeiga harĩwe rũciinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake Rusia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na mandĩka-inĩ ũkanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na kwirutaniria muno wira-ini wa Ngai nigetha Jesu witu acoka akahe muoyo wa tene na tene. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uyu tuhetwo nawe ni Mwathani thiini wa mahoya ma rucini na ngenda gukwira Ngai witu ni muhotani na Ngai witu ni aturirikanite na njira ino na iri ingi. O hari uri aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja mabururi matiganite andu acio othe me guoko-ini kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngakwira wi karibu sana utungata-ini uyu wa Jesu witu nigetha tuthie na mbere no tugi wa Ngai. Tutanaria muno rekei twambe tuhoe Ngai nigetha Ngai atwitikirie gukorwo twi kigongona-ini giki Ngai witu atuhotanire na Ngai witu atwarane hamwe na ithui. Rekei tuhoe. Ndagutia ndinyihitie muno Ngai wa iguru ngihoya kuiguirirwo tha niwe na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngai wa maithe maitu ni ndagwitigira we niwe ubangaga wira we niwe ubangaga mithenya
we niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩwetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio, gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio, nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai, na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩndagũtĩĩa mũno mũigua tha, nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama, nĩndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani,
ndukae kureka tugwe kigeranio ona kiriko. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova ndũkareke hagĩe na mwoko gwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke agwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, na ũkawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ. Na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha Mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu, na kũrĩa twerekeire nĩ kũraihu mũno makĩria, nĩ rũgendo rũraihu mũno mũno rũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ. Ndũkareke hagĩe na mwoko gwa kĩgerio. Wanjĩra kũrĩ na maroho maingĩ mũno mehithĩte matarĩ mareguũria, na tondũ nĩ ũguũragia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, tũtigithũkanie na maroho mothe mehithĩte. Roho wa waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai ũrutũrũre tu, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa wara wĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai weherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tũherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. We ũrĩithagia ngoro cia andũ aku, rĩithia ngoro ici citũ. We ũrĩithagia mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, mĩrĩithie no mĩthambio mĩtherie na thakame ya gatũrũme ĩtuĩke kũna hekarũ yaku. Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ndagũthaitha Ngai mũigua-tho tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha Mwathani. Iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu aya Ngai. Ndũkareke hagĩe na ũmwe ũtekũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Wanjĩra irĩma nĩ nyingĩ iria tũkwambata, mĩikũrũko no twĩharĩrĩirie gũikũrũka, no mĩambatĩre-inĩ ya kĩrĩma, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, atĩ nĩho aingĩ megũtenderũka magwe, nĩho aingĩ mekuma wega-inĩ waku. Na arĩa mekumĩra magĩthiĩ kumĩra makore mohetio nĩ ngari cia matatũ, ngari itiganĩte, na mũndũ nĩ gũthura arathura ngari ĩrĩa arenda. Ngai, tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha, ũreke tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke tũingĩre ũtugi-inĩ waku. Wanjĩra aingĩ nĩ megũkenio nĩ thahabu na betha, aingĩ nĩ megũkenio nĩ ũgemu wa ngari, no wanjĩra nĩ ũgemu wa mũhuro wa riũa ũrĩa ũthiraga, no ũgemu wa kiugo gĩaku ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. We wĩ Ngai mũrĩithi mwega, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai. Ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ndũkareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona. Ndũkareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke tume wega-inĩ waku, we mũrĩithi mwega, na arĩa othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ. Jehova, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha,
tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi ni kuri na mawira maingĩ ma waganu maharĩrĩirio ni kuri na magongona maingĩ marutĩtwo ona mwaka-inĩ wa 2024 no Jehova kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũma tũhĩtũke ndukareke ngwe kĩgeranio gĩaku Ngai ndukareke ngwe wĩra-inĩ waku Mwathani ndukareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku Jehova ndukareke andũ aya matenderũke magwe tondũ kĩgeranio nĩ kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩku no tondũ wĩ mũigua tha igwĩrĩra ngoro citũ tha igwĩrĩra meciria maitũ tha Mũrungu ũrĩ thayũ igwĩrĩra mĩrĩ ĩno itũ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka ndahoya kũhithwo mũno nĩwe mũrĩithi mwega ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩhithwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Ngai wakwa Mwathani wakwa na arĩa mangĩthugundĩra ũru kĩgongona nĩo marethugundĩra ũru mathire Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega aya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma waririe na arutwo aku ũkĩmera nĩ wa matua arata ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku Mwathani gũtikagĩe ndundu igũthio ciage kũmenyeka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo reke andũ aya matuĩke arata mũrĩithi mwega moimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ wa kũigua igue Mwathani wa kũnyita nyite Jehova wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie na arĩa megũkararia makararie arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku no arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ Jehova Ngai mahonokie no mathare arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka no ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ureke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai ureke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega ureke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ Mwathani nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ matonye thĩinĩ gatagatĩ no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ Jehova Ngai guotha no tũhe ũũgĩ na ũmenyo no tũhe ũtaũku waku ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku no tũrekere ũhũthũ witũ tũrekere mawaganu maitũ tũthambie no tũtherie Ngai wa igũrũ nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ ndeiga moko-inĩ maku ndeiga moko-inĩ maku Ngai ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku ndaiga kanitha waku moko-inĩ maku wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ necoke hingwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndahoya gũtongorio nĩwe rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndongoria rĩwe Ngai ndeithia rĩwe Mwathani thaitĩra rĩwe Ngai tongoria athuri na atumia na anake na airĩtu Mwathani ona ciana nyinyi matongoria rĩwe Ngai mathaitĩre rĩwe Ngai Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme twĩ moko-inĩ maku Ngai tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene nĩ ruo rũnene nĩ kĩeha kĩnene no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ
tondu wira waku ni mutheru, kiugo giaku ni githeru, njira ciaku ni theru, uhotani waku ni muingi. Ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie cioneki-ini na iroto-ini iria waritie kugerera kiugo-ini giaku, ni tondu nikio kiri hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ti itherũ kĩgongona nĩkĩo gĩgũtũma andũ moime ũkombo-inĩ, na kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩgũtiga ũkombo-inĩ. Wĩ karibu sana kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai wa gũtũhe na wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngwĩraga Ngai angĩtĩkĩria na Ngai witũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega, na Ngai witũ nĩ mũhotani. Kuma harĩa twĩrĩganĩte nawe ndathire ngĩnyitũkio nĩ homa nene, na rĩu ĩkĩrĩ thirathiru, na rĩu ningĩ tũtigĩtũra toro nĩ ũndũ wa homa, no nginya twarahũke. Ona Reverend witũ ndĩraigua arĩ onayo homa ĩkũrorwo nĩ mũndũ ũmwe mũciĩ, gakoragwo arĩ kamũrigo ga gũteithanio. Onawe wacera ũgoka ũgateithania kawĩra karĩa wakoraga ekuo, ũkainũkia kwanyu. Nĩ gateithanagio mũno kahoma, ndimenyaga nĩkĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, mwatũngana na mũndũ mwaria mwatheka, ona wahagi mũndũ agagũtwaria kamũrigo kau. Ngũcia nĩkĩo ĩthiraga narua ũguo, tondũ ĩthiaga ĩgaĩtwo ũguo, otherwise nĩ kĩndũ kĩgayanagwo. Na Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũmwĩra harĩa twathomire. Twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, na Ngai agĩtũteithia mũno. Twathomire thĩinĩ wa Luka 11 kũrĩa njatha-inĩ, na twathomire kamũra-inĩ ga gatatũ. Ngĩra tungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, kiugo kĩroiga tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Nĩ kiugo tũĩ ithuothe, na nĩ kiugo ndigwĩciria no gũtuke hihi mũndũ atoigĩte ihoya rĩa Mwathani kana ũtagereire handũ rĩroigwo. Ngai agĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩra kanitha wa Ngai mwaka-inĩ wa 2024 kuma rĩu gũthiĩ na mbere, nĩ njũĩ mwĩna irio mathitoo manyu, nĩ njũĩ mwĩna irio mĩgũnda-inĩ yanyu, nĩ njũĩ ona nguo cia magarũrĩra merĩ mwĩna cio. No ngĩmera nĩgetha tũtorie mbara ciothe cia Mwathani, nĩ Ngai atũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Nacio irio ici igũkorwo arĩ irio mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũririkane kwĩ hĩndĩ twagerera werũ-inĩ, kwĩ hĩndĩ twagerera mathĩna-inĩ, kwĩ hĩndĩ twagerera maruo-inĩ. Mwaka ũyũ ũgĩthira
nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ nderĩte Ngai atũteithie na atwarane hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. No ngĩra kanitha wa Ngai tũgũkorwo ihenya-inĩ, nĩ mwaka wa ihenya. Ta njĩra thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũtengeretie mwaka ũyũ? Ũrarĩ ihenya-inĩ, ndĩrarĩ ihenya-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai gĩkoretwo kĩ ihenya-inĩ, Theophilus Media Limited ĩkoretwo ihenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra andũ mekĩre iratũ cia raba, tũratũ tũhũthũ ũkũhota gũteng'era natuo. Nĩ wega nĩ tondũ ndaingĩ rĩu nĩ manyitaga mĩario ĩrĩa ndĩraria. Tene macokaga kuga nĩ aroigĩte ũndũ ũyũ. Haya, na nĩ ndaiguĩte ta hagwetwo ũndũ ta ũcio. Rĩu ihinda rĩrĩa nĩ makoragwo me very keen gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩraria na ũrĩa ndĩroiga. Na tondũ nditondoiraga mũno ariũ na ithe witũ, nĩ wega gũthikĩrĩria. Ngĩra kanitha wa Ngai kĩndũ kĩrĩa tũrabatara nĩgetha tũtorie mbara ĩrĩa ĩkuo mwaka-inĩ wa 2024 na mahinda marĩa maroka nĩ irio citũ cia gũtũigana, na ngĩmera ti cia nda, nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kiugo gĩa gũgũtongoria mũthenya na ũtukũ, kiugo gĩa gũgũtongoria mahinda na mathaa, tondũ tũratoria nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Irio citũ iria tũbatarĩte ngĩra kanitha wa Ngai nĩ kiugo kĩa Mwathani. Jesu Kristo werũ-inĩ ona mũhũtu agĩkararia Ngai ya nda, agĩkararia Ngai ya irio, tondũ Saitani nĩ eharĩirie kũmũgeria na akĩmũgeria. Rĩrĩa mũhũtu na rĩrĩa thĩna-inĩ akĩmwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nĩgetha ũrĩe. Nowe Jesu witũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra nĩ kwandĩke, na nĩ ũkũnjĩra nĩho maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tondũ Jesu akuĩtire maandĩko thĩinĩ wa Thaburi atĩ to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩra athuri na atumia na anake na airĩtu, na nĩ ndamũcokerera o rĩngĩ, irio cia thito nĩ njũĩ mwĩ nacio. Nguona nĩ mũhũrĩte bathi rĩngĩ mũkaiga, tondũ angĩ nĩ kumagara maroka, angĩ magĩcokaga. Ona mĩgũnda-inĩ yanyu gũtingĩaga marigũ na gũtingĩaga irio na gũtingĩaga, thito yanyu ndĩngĩaga gĩa kũrĩa. No rĩu thito-inĩ ya kĩroho nĩ hũtu. Thito-inĩ ya kĩroho ĩno mũrũ wa Ngai aririe na akiuga ti wega kũgeria Mwathani Ngai waku, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ĩno mũrũ wa Ngai anĩrĩire werũ-inĩ akĩra Saitani to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩa Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Hau nĩho tũrĩ. Taũkwo nĩ kiugo kĩrĩa ũkwambĩrĩria rũgendo nakĩo, kũrĩa kũrabatarania security Ngai agakũhe kiugo gĩa security, kũrĩa kũrabatarania ũhonio Ngai agakũhe kiugo kĩa ũhonio o mũthenya o mũthenya, no rutani waguo. O mũthenya ũgatongoragio nĩ irio ciaku cia gũkũigana cia kĩroho, tondũ nĩ mũrũ wa Ngai woigire tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. No aingĩra thĩinĩ wa Luka akĩra Saitani to mũgate, to ndengũ icio ciaku, to mũcere ũcio waku ũhithĩte, to maguta macio maku ũigĩte, to mĩtu ĩyo ya ngano kana ya mbembe ũigĩte, to mboco icio ciaku ũigĩte. Rĩu harabatarania kiugo kĩa Ngai
nigetha gitutongorie meigwa-ini, gitutongorie irima-ini. Kurabatarania kiugo kia Ngai nigetha gitutongorie rugendo-ini ruritu, tondu kiugo kia Ngai nikio gigutoria Saitani. Mitego ĩrĩa yothe tegetwo mwaka-ini wa 2024, magongona mothe marutĩtwo ma ndaimono, ariũ na arĩ a ithe witũ matigũtorio nĩ hinya wa mwĩrĩ, tondu nĩ ndamathia ĩhandĩte, ndamathia ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Kiugo kĩa Ngai ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa ũira wa tũnua twitũ. Tukirutira kiugo gĩkĩ ũira tukiuga wĩra ũrĩa kĩrutaga. Mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũranjigua ndũkorie gũgũthiaga atĩa, uga ameni. Na ndũgathondekage ihunjio ciothe no ihunjio to rwĩmbo kukukuku. Ariũ na ithe witũ na ndĩmwĩrĩte na ndĩmũrutĩte, to rwĩmbo kukukuku mbugu ĩroikaga, na to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku. Ndugatuage maundu mothe ma kawaida ona arĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo ya kuoywo na ũritũ, na nĩguo ndwarire kanitha ngĩmera ciugo cia ũgĩ irĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuma magathiĩ ma university ma goro mũno, magathiĩ ma college ma goro mũno, makarĩhe ciugo iria mekũigua kuma kwĩ mwarimũ. No ici ciugo tuheanaga tuhu, ngĩmera ciugo ici ndĩramũhe tuhu, ndũrĩ thogora ũkũrĩhĩra, no nĩ ũkũigua ũrĩa mwene thĩ arenda, ũrĩa mwene igũrũ arenda, ũtarĩ thogora wĩtĩtio. Ũhoro ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Ngwĩciragia ũhoro-inĩ wa ngoro-inĩ ya mwandĩki, akĩwandĩka nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ, na andũ makĩwaria nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ, rũkoragwo arĩ ruo. Akoragwo arĩ ũndũ mũrũrũ ta ũrĩa tũthomete ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũgĩkĩrĩa kiugo gĩkĩ nĩ gĩcama mũno, no kĩaingĩra thĩinĩ wa nda gĩgakũrũrĩra, kĩhana ta ũkĩ kĩrĩ rũrĩmĩ-inĩ. Ndũkahũthie mũgambo ona ũrĩkũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria nonsense. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ, tondũ na maandĩko nĩ maregete ũhoro wa itherũ. Mwathani arogocwo mũno. Tũngĩrika mũndũ itherũ ũcoke ũmwĩre to itherũ ngiuma narĩo, tĩ nĩ wĩhĩtie. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria ciugo itarĩ ng'ima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwarĩria andũ ciugo itarĩ na ũguni na itarĩ na ũteithio thĩinĩ wao, tondũ he rũgendo rũnyitĩtwo, na rũgendo rĩrĩ nĩ tũrenda mabu yaruo. Nyonaga ũgĩikĩrio pini ũkĩenda gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ĩgathiĩ ĩgĩkwĩraga, ĩgakwĩra watigia ndagĩka 3. Rĩu thikũ ici na ndũngĩhitha nĩ ũndũ wa nyamũ ici. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũrabatara rũtaranĩrio wega, ariũ na ithe witũ. Na nĩ ndanamwĩra o rĩngĩ, ti rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Nĩ rũrabatara andũ gũtarĩrio wega na ciugo itarĩ cia ũnũhi, ciugo ciĩna kĩguni meciria-inĩ maitũ, nĩme-inĩ citũ na tũgĩciaria, tondũ andũ aya nĩ mathikĩrĩirie ngiuga turn left, turn right, ta pini ĩyo ya Google Map, atĩ watigia ndagĩka 3 ũkinye Theophilus TV kũrĩa Mebre,
no ngihituka gacira-ini karia kuingirira werwo branch igakwira we no wahituka ukaigwa ningi igutigiti ndeka ithatu ni ongerera ithathatu no cio ni uge wa mundu inaguo uge wa roho mutheru ri ari na riithe witu ri mureciria atia uhoro wa thamaki wa Ngai mureciria atia uhoro wa wira uyu wa Ngai rugendo ruru muruhaririirie atia lekei tutige kuruhaririria na kanua lekei tutige kuruhaririria na ndaigwa nituthomete muno nitumenyete no lekei tutige kuruhaririria na ni undathimaga ngwenaga ngakena andu maratwarana rugendo mena mirigo me bara-ini Jesse igithie bara matithiaga makiranaga I love you when I saw you nigenagio niwe meranaga wake up mwihaririei munene wao kama head direction. Bwana asifiwe sana. Tuitaine ni rugendo ni rutendero njira ni ndendero no ni tugutoria ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni tondu muheani o muthenya irio citu cia gutuigana niwe tutongoretie rugendo-ini ruru. Bwana asifiwe sana. Ngikira kanitha wa Ngai ni wega kuiganwo ni wega wa Ngai. Icoka ngimera ni wega gwathika tondu kiugo-ini giki na bara iria iri kuo na uru uria uri kuo ututungiirio ta matu aingi matigutoria tondu kigeranio-ini kiria andu mari ni kiritu no muthi Ngai agon famira e Ngai rugendo ruru rathio rwa mahoya ni kuri me thiini muno mahoya-ini maya na reherwo horo wa mahoya ma mandre prayers no kuri maraingira makoima na haria metereirwo ni ngari cia mithemba mingi muno na ingi ni cia maundu ma guku muhuro wa riwe ingi itira symbolize kigongona. Bwana asifiwe sana. Soreto ikeno maundu mathi itiri no horeri wa kigongona itiri na kara cia kigongona itiri na marangi ma kigongona uguo reke ituthaithe Ngai tondu agitwenja ya ngari na ni tuima nja ya mahoya. Ngai tuhotanire ndukareke nyume nja ya utungata ndukareke athuri a moime nja ya utungata na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Uhoro wa wathiki reke itwathikire Ngai. Bwana asifiwe sana. Aingi ni mekugwa kigeranio giki no nyite na mekugwa ni tondu wa miri ino aingi ni mekugwa na mekugwa ni tondu wa thahabu na fedha tondu wa thiki mwena-ini wa mbeca ti andu aingi mahitukaga kigeranio kiu ni anyinyi muno ni anyinyi muno. Ariu na arithe witu hitukai kigeranio kia finance hitukai kigeranio kia indo ici cia muhuro wa riwa hituka kigeranio kia mwiri uyu angi ni mahitukaga kigeranio kia finance no mwiri uyu turaga wakakanaga uguo ni tondu wa mawaganu ti kana ni turatwarana. Angi ni mahitukaga kigeranio kia finance no magatongorio ni mwiri ati magatongorio ni mwiri makagwa kigeranio kia finance kigeranio gikarituha. Ariu na arithe witu twarikanira nawe irio iria tukwenda tuheo cia o muthenya ni kiugo kia Ngai kuma riu guthii na mbere na twatongorio ni kiugo kia Ngai to ndamerire ni kiugo gigutoria ndamathia iria cetetwo thiini wa thi. Ni kwandike Saitani ni kwandike
nĩ kwandĩke to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Na haha ũgĩkinya haha ũmenye nĩ matua ũtuĩte. Ũgĩkinya haha ũmenye nĩ matua ũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Tigai gũkenio nĩ ngari iria ng'emie. Ũgemu wa ngari nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩguo Ngai witũ anjĩra. Na andũ maraingĩra ngari ingĩ tondũ nĩ ng'emie. No Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ icio. Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ icio. Ingĩra ngari ĩrĩa ĩna Ngai mũnene. Ngari ĩrĩa ĩna ũhotani. Ngari ĩrĩa ĩkuĩte kiugo kĩa Ngai. Ngari ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũrũ wa Ngai. Gatarũ gothe karĩa Jesũ aingĩraga, na gatarũ gothe Jesũ anaingĩra, kuma ng'aragu nĩ yathiraga. Kuma thĩna wa makũmbĩ nĩ wathiraga. Kuma thĩna wa rũhuho nĩ wathiraga. Huho ingĩ tũtikwehererio nĩ tondũ wa ngari-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, na rĩkorwo mwataũkwo, na rĩkorwo Ngai amũhe ũũgĩ, na rĩkorwo mwaga gũkua maũndũ mothe na mĩario yothe no kawaida, na rĩkorwo mwaga kũira kana kũnyarara, na rĩkorwo mwaga kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũteithia. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Ithuĩ tũtiathomire raini igĩrĩ kũrĩa njatha-inĩ, tondũ hau nĩho Roho wa Ngai atũhotithirie gũthoma, na tũgĩkĩgĩa na maũndũ maingĩ marĩa Ngai witũ agĩtũheire. Na ndingĩthoma raini ya kerĩ tondũ tũtiathomire. Ona hatiarĩ na mũgendi wa kana kana wa gatano. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩraroraga thito ya Ngai ũrĩa ĩhana. Ngona thito ya Ngai harĩ mũndũ nĩtũrabatara gwĩtia ũũgĩ. Na tondũ andũ aingĩ tũteng'eragĩra gwĩtio tonga, no ndĩmũhe thiri. Twĩtie ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, tondũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai nĩ ũthengete thĩ yothe. Tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo, twĩtigĩre Ngai. Wona twetigĩra Ngai na twehoka kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgũtooria thĩ. Tondũ thĩ ndĩrenda andũ maretia ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Thĩ ndĩrenda andũ maretigĩra Ngai. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, ũhoro wa kwaga kwĩhia Ngai. Hinya no ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Thito-inĩ ya Ngai andũ nĩ maretia ngari. Thito-inĩ ya Ngai andũ nĩ maretia tonga mũnene. No niĩ Ngai ndetie ũhoro wa gũgwĩtigĩra na gũgũtĩĩa, tondũ gĩtĩo ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, moko merĩ ma Ngai, guoko kwa ũmotho na kwa ũrĩo, o guoko kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte. Ndetie ũhoro wa gũgwĩtigĩra mũno Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo.
ndetie horo wa gugwitigira muno na gugutia muno utongo kungoro haria ndi toturitu tobe tumathie uthio wa Ngai maundu macio mangi mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuhotanira na itu ikorwo ari na saitu igakorwo arisa. Bwana asifiwe sana. Tuheage o muthenya irio citu cia gutuigana. Irio citu cia gutuigana tuiga ikorwo ni kiugo kia Ngai. Na kiugo kia Ngai ngwendaga tuthome na no highlight ya maundu mamwe ma maria ingĩenda ũrũgame namo kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Thaburi 83 ni confirmation ya maundu 1 2 3 na ngũthomera ũkahora mathaa mathira no sawa ndukamake no nyende urithomere yothe nginya verse 18. Thaburi 83 7 or 8 o utumitie gitige guikara wigwataniirie. Nitratwarana Ngai ndugature ukirite Murungu ya na wira wa Ngai. Tathikiriria uigwira-ini ya gatatu. Kirindi giaku ni makigireire ndundu ya wara. Kirindi giaku ni makigireire ndundu ya wara. Magagicirira andu aku aya matuire uhithite. Ati magagicirira andu aku aya utuire uhithite. Mwathani arogocwo. Nituratwarana kamura-ini ga kana moigite atiri ukai tumang'urie matigacoke gutuika ruriri niguo ritwa riu ria Isiraeli ritikanacoke kuririkanwo. Ati moigite atiri ukai tumang'urie matigacoke gutuika ruriri niguo ritwa riu ria Isiraeli ritikanacoke kuririkanwo. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano. Amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o imwe, we nĩwe maragĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ waku. Nĩ maciranĩire ũru na magacirĩra andũ a Ngai ũru na makagĩa na kĩrĩko kĩa ũru nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ gũcirĩrwo tũcirĩirwo ariũ na ithe witũ tondũ tũtirendwo tũtuĩke rũrĩrĩ nigetha ta kĩgongona gĩtikanacoke kũririkanwo ore. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o ĩmwe,
we niwe maragia na kirikaniro ni undu waku maracira na makagia na kirikaniro ni tondu wa kiugo kia Ngai ni tondu wa andu a Ngai na ni tondu wa ndungata cia Ngai kana ndungata ya Ngai. Tathikiriria uigue thiini wa raini ya 6 ahema cia Edomu na cia Aisumaeli a Moabi ona Hagari. Bwana asifiwe sana. Icio riu ni hema tofauti ni ugucigua. Tareke tuigire kamraini ka mugwanja. Ajebali na Amoni na Amaleki ningi Afilisti gwata andu a Turo. Ni wega kumuhe horo. Laini ya kanana. Asuri onao nimegwatanitie nao. Nio matuikite guoko gwa ciana cia Loti. Asuri onao nimegwatanitie nao. Nio matuikite guoko gwa ciana cia Loti. Bwana asifiwe sana. Iriri nario ihinda ria ithaithana. Thiini wa verse 9. Meke o ta uria wekire Amidiani, o ta uria wekire Sisera na Jabini karũi-inĩ karia ga Kishoni. Meke o ta uria wekire Amidiani, o ta uria ningi wekire Sisera ona Jabini karũi-inĩ karia ga Kishoni. Mwathani Ngai aroturubirira kuri ndundu ciothe cikaritwo ni tondu wa wira wake kiumbe. Laini ya 10. O acio maninirwo Enidoru magituika o thumu wa kunoria tiri. Ugai ameni. Ni tondu wa wira wa Ngai kiumbe kuri andu megutuika o thumu tu, fertilizer ya kunoria tiri materere maingihe. Ni thina waku, ni thina waku. Ibuku riri rona ngithoma ria Thaburi 83 ndirarithomire ira riothe maita 3. Ndacoka ndatumirwo ni andu ana tofauti. Na nikio ndimwiraga inyuĩ muri andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Meke o ta uria wekire Amidiani, ta uria ningi wekire Sisera ona Jabini karũi-inĩ karia ga Kishoni. Laini ya 10. O acio maninirwo Enidoru magituika o thumu wa kunoria tiri. Tathikiriria uigue laini ya 11. Makango mao ri mahananie na Olebu na Zebu. O thiini wa ibuku ria tiriri bururi. Anene ao othe ukimahananie na Zeba na Salimuna. Anene ao nimerwo mahananio na ki? Tondu marenda wira uyu ndukanaririkanwo ori. Kiugo kia Ngai gitikanaririkanwo ori. Thiini wa laini ya 12. Neo moigire nitwigwatire ituro cia Ngai twirigirie nacio. Neo moigire nitwigwatire ituro cia Ngai twirigirie nacio.
itũũro cia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩo moigĩte na magaikara thĩ. Nĩtũharaganiei wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩtũharaganiei wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ ndungata na ngombo ici cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ magirĩtie magongona maitũ magacĩre. Nĩtũthũkiei itũũro cia Ngai. Ũguo ti andũ marĩ na thithi. Ti andũ marĩ na thithi. Nĩo moigire na tũnua twao, nĩ twĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Nĩkĩo ũrona indo ona igĩtunyanwo makanitha-inĩ. Nĩkĩo ũrona na makanitha magĩtunyanwo. Nĩkĩo kuona na mathukuru magĩtunyanwo ma kanitha. Nĩ kiugo kĩrahinga. No nao arĩa marahingia ũrathi ũyũ, mũigue mũkĩrarakagwo, mũkĩigua tarĩ kwegekwo mũregekwo, mũigue mũkĩiguaga na njĩra mũkwenda kũigua nayo, mũmenye mwĩthumu wa tĩri. Nĩ kiugo kĩoiga. Bwana asifiwe sana. Itũũro ici mũrenda kwĩrigĩria nacio, ngai ici cianyu mũtarenda ihurunjwo na iharaganio nĩ andũ a Ngai, mũkamenya mwathũkia gĩtũũro kĩa Ngai wa Isiraeli, ngai cianyu itirĩarĩrio, ti ithuĩ tũcininaga hinya. Nĩ kiugo kĩa Ngai na mũtiĩhota kũruta karatathi kau, ona mũngĩkaruta mũgate thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Woi, kiugo kĩrĩ o rĩera-inĩ na nĩ kĩa Ngai. Mũtiĩhota gũkũnja Ngai ũguo. Amen. Tathikĩrĩria igue laini ya 13. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Tacokera hau rĩngĩ na thauti nene. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 14 ĩkoiga ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Ũguo nĩguo ihoya rĩtariĩ. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ari na ithe witũ. Nĩũratwarana na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndakwĩra rũcinĩ rũu gĩatũmwo nĩ andũ ana tofauti na nĩndatindĩte ngĩgĩthoma ira. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihoya. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 15. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Huho kaingĩ na kaingĩ nĩ itharagia mĩciĩ, nĩ ituangaga mahonge ma mĩtĩ, nĩ itharangagia thitima, na andũ othe nĩ mamakaga rĩrĩa kwĩ rũhuho. Ona andũ arĩa me mabũrũri ma nanja, mabũrũri marĩa me huho nene,
matiumaga nja tondu maikaraga maria makie ni kiruhuho kiu kinene kia Jehova. Na kuria Ngai arenda kunina na ruhuho riu ni tondu wa mawaganu. Ngai athiaga na akanina andu magatigwo mamakite tondu ni Ngai. Nikio maandiko maroiga titimurana nao oro uguo na kihuhukanio giaku kimamakie na kiruhuho kiu giaku kinene. Uguo andu ni kumakio mamakagio na makaririkanio kwi Ngai. Na kungi nyumba ikagwithio o Ngai akimakia na kiruhuho kiu giake kinene. Menyaga kiruhuho kiu kinene ni kia Ngai. Amakia andu na amaririkania rikuo. Amen. Amakia andu na amaririkania marikuo. Na Ngai ndegutitimurana nawe uri ureciria. Ngai ni ari indo ciake cia mbara. Ngai ni ari indo ciake cia mbara. Ruhuho rukoragwo ruri itharaita ria mbara cia Ngai. Mbura nene ya mbembe ona sino rikoragwo riri itharaita ria mbara cia Ngai. Riũa rĩrĩ wonaga nĩ itharaita ria mbara cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na cigagwo thito kuria matu-ini ni kuri thito ya ruhuho. Ngai niwe oi ruhuho igite thito iriku. O ta uria ukoragwo na indo ciaku cia wira ugaciga thito yaku. Okorwo ni macembe ni umaigaga thito yaku. Akorwo ni homa ni ucigaga thito yaku. Ngai to ni mwihokeku. Uguo noguo matharaita ma Ngai ma mbara amaigaga thito ciake tondu Ngai uyu ni munene. Mwathani Ngai witu arogocwo na arotuiguirira tha. Tathikiriria uigue kamaraini ga 16. Tuma mothio mao maiyurwo ni thoni nigetha metikire kurongoria ritwa riaku we Jehova. Ati hau tareke twanirire ithuothe na mugamba munene aria me wira-ini na aria me micii. Tuma mothio mao maiyurwo ni thoni nigetha metikire kurongoria ritwa riaku we Jehova. Uguo Ngai ni egutuma mothio ma andu aya maiyurwo ni thoni na nimekumbura moige Jesu ni mwathani na moka ni tumamukirite. Moka ni tumamukirite. Tuma mothio mao maiyurwo ni thoni nigetha metikire kurongoria ritwa riaku we Jehova. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ari na rithe witu ria we wikare hema-ini na wathikire Ngai. Ihuhukanio ici tiri hindi itegukinyirira. Nditimurano ici tiri hindi itekuoneka na ti arumi eri mararua ni mundurume umwe tu wina hinya. Mundurume ukirite arume othe. Niwe uraharagania arume aria mendaga gutura ituro-ini cia Ngai. Niwe uraharagania athamaki aria meyonaga thĩ tarĩ o nginya ene iguru. Nditimurano ya muthamaki wa thamaki ni nditu nditorio na ndĩrĩ yatorio. Uguo thamaki a thĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Anene a thĩ na andũ arĩa meiguĩte na andũ arĩa marĩ ngumo gũtirĩ ũndũ mangĩka. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na tũmwathĩkĩre tondũ tũtihotana na nditimurano yake. No cokere ibuku rĩu wega kahora niwe gukorwo kiugo gitu kia muthenya wa umuthi chapter yo yothe.
no toro waku ũringithanie na maũndũ marĩa ũrenda Ngai akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Andũ arĩa marongoragia mĩhianano monekaga tarĩ o magacĩire na tarĩ watongu mũno. Andũ arĩa maratunyana mĩgũnda na nyũmba na ngari monekaga tarĩ o magacĩire. Hĩndĩ ya nditumũrano ya kinya megũconorwo mũthenya barigici. Hĩndĩ ya nditumũrano ya kinya aya maracaithia athĩni a Ngai, aya maracaithia atumia ndigwa na athuri a ndigwa na ciana cia ngoriai, nditimũrano ya rũhuho ya kinya no rũgũkũhutia wĩmenyerere. Na Ngai areke maitho maku maiyũrwo nĩ thoni mũthenya barigici. Wanĩkwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, warora ngathĩti ũguo ũgaconoka. Maitho maku Ngai atũme maiyũrwo nĩ thoni. Ũtũũro waku Ngai areke ũiyũrwo nĩ thoni. Warora thimũ ũguo ũgaconoka tondũ no rĩtwa rĩaku rĩrahĩtũka. Mũndũ ũrĩa arĩ mũũragani na mũtunyani wa mĩgũnda rĩ, nĩ inangwo magũrũ mothe nĩ rũhuho. Amen. Iguai mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. Iguai ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa ĩritũhagĩra matũ maingĩ na ĩkararakĩra matũ maingĩ tondũ nĩ matiendaga gwĩtĩkia kwĩ Ngai. No irimũ no cio ciugaga gũtirĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa raini ya 17 tathikĩrĩria wega ũigue. Gũconoka nĩ maconokete matũũre marĩ amaku nginya tene, ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Gũconoka nĩ maconoke matũũre marĩ amaku nginya tene, ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Kĩigua rĩngĩ werwo nĩ cũcũ wanyu, toma ibilisi, pepo nyeusi. Kana ũkerwo andũ manerwo rĩngĩ nĩ aciari, toma pepo ya rangi, toma pepo ya wizi wa saba, udanganyifu na unyang'anyifu. Toma. Na rĩngĩ moigaga toma tarĩ gĩthweri nĩ Gĩkũyũ. Ũrotoma biũ. Toma biũ. Mũici ũyũ. Toma biũ mũũragani ũyũ. Toma biũ wewe ndagũtunyana cikaro-inĩ cia Ngai. Ũrotoma no haragane. Gũconoka nĩ maconoke matũũre marĩa maku nginya tene, ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Marotoma o gũtoma. Rĩrĩa makiraga ũguo mageciria na rĩkorwo gĩthirĩ no akorwo atarĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa. Ũrotoma no haragane. No ũrotoma o gũtoma ũrĩa Biblia yugĩte. Amen. Niĩ nũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩguo ngwĩraga. Ũguo wĩciragia tondũ okire haha na mahĩtia. Ũrotoma o gũtoma. Ũguo nĩguo ngĩkũgia meciria, ũrotoma o gũtoma. Ũguo nĩguo angĩgũtura no kĩrarakwo, ũrotoma o gũtoma. No gũthiĩ na mbere na gũtoma no conoke. Nĩ kiugo tũrahũthĩra. Kaĩ tũhũthagĩre kiugo kĩa Ngai. To kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Na andũ othe nĩ mendete kiugo kĩa Ngai, harĩa gĩatũkũma gĩgatũkũma. Bwana asifiwe sana.
te guconoka ni maconoke mature maria maku nginya tene eni marogegeario na matume o gutoma kugega ni magega ugakwa mundu ni agegire na ni munene ena thuti na tai akibande kia wira haha ani agega niki siu ni kugega tondu mubango uria ukubangeirwo ni watomithio ni kiugo kia Ngai ungia gwititie marua asaini marua maku makuinuka nigetha ndike mwarĩ wa nyina niguo county ni guthiaga watuika governor ukamenya ni andu anyu othe maingira Kenya gutire thina as long as mundu wanyu ni ahituka wi muthomu no tare muthomu ni ukuona wira amen guku gwitagwo bũrũri witũ Bwana asifiwe sana guconoka ni maconoke mature maria maku nginya tene eni marogegeario na matome o gutoma kugegio ni guikara ta magega gwicenirwo na kimundu kiraihu gitungu kiiru kirathigi na haha kigegu kana kamundu gaceke karaihu kena thuti na tai no ni kagega na digiri ciako ci haria kariu hei PhD ci haria digiri ci haha utongo wothe wi haha gaka kamundu niko kangegia gaka kamundu nginya gatoikaine ni athuria mita anyumba 10 makagegeara makarigwo we wiki haleluya na riria Ngai enda gukuheithia gitio gakuheithia gitio magoka magikugeithagia kirindi gikagega gikayuria moaine noyo Ngai arotuteithia amen na Ngai aroguteithia na kuhotanire hari thu ciaku na Ngai aroreka thu ciaku iconoke kamuraini ga 18 eroiga atiriri niguo mamenye ati we witagwo Jehova nowe wiki uria wi iguru muno o iguru ria thi yothe ugai ameni nene uguo niguo ariu na ithe witu ati niguo mamenye ati we witagwo Jehova Bwana asifiwe sana nowe wiki uria wi iguru muno o iguru ria thi yothe ucio niwe Ngai uria turari uhoro wake na ni ngwiraga ni Ngai mwene thi ni Ngai mwene iguru niguo mamenye ati we witagwo Jehova nowe wiki uria wi iguru muno o iguru ria thi yothe ugai ameni nene Bwana asifiwe sana thu ciaku ni igutaukwo ni Ngai waku thu cia kigongona giki ni igutaukwo ni Ngai wakio thu cia kigongona gia Theophilus Church ni igutaukwo ni Ngai wa kigongona gia Theophilus Church thu cia githiri uyu wa Nding'uri na wa Ithira na wa Ngari othe matukanite ni ikumenya Bwana asifiwe sana ni ikumenya Ngai uria twendete ni Ngai uria wi iguru muno o iguru ria thi yothe thu ici ni ikumenya niguo mamenye ati we witagwo Jehova nie Ngai rwirira kigongona giaku no rwirire andu aku ni wega gutheria kigongona na ni wega kuhoera kigongona ugakihata gigathu ni hora atengera kuruta indo ciaku tiga gwitikira kuruta handu hena giko ni githambio githere ithio ni kuria ngitwenda gukorwo turi iguru ria Jehova tugie ngumo gukira Ngai gutingihotekeka amen ni wega nguririkanie
ndũngĩgĩa ngumo gũkĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndingĩgĩa ngumo gũkĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ndingĩgĩa igweta gũkĩra kiugo gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Leke andũ aya mamenye Mwathani atĩ we wĩtagwo Jehova. Leke thũ ciakwa imenye we wĩtagwo Jehova. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao matuĩka thũ ciakwa nginya cia mũciĩ wakwa, mamenye wĩtagwo Jehova. Na ndũthakagwo nawe. Tũtikuga andũ anyu nĩ makwendete. Ona matikwendagĩra mũtumia waku kana mwana waku ahĩtũka. Tondũ rĩu igeranio irorete kuma. Ndũgecirie atĩ ũkĩrũhia nĩ mwana waku kũ perform wega atĩ your sister nĩ ekũrũhia kana atĩ your cousin, your first, my first cousin, my step sister. Bwana asifiwe sana. Nimetereire ahĩtũke nage gũthiĩ university. No tondũ ũyũ nĩwe Jehova, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũtungataga. Ũyũ wĩtagwo Jehova. O we wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe, mwana waku egũthoma na arĩkie. No nĩ wĩra mwega mũno, wĩra wĩna mbeca nyingĩ mũno. Agocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndũkamake. Nĩ ciũĩ mwana ũcio wĩ itinĩ arahĩtũkire na cietairio no wĩ form 4. Tiga kũmaka kũrĩa matu-inĩ, ona Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Thũ iria igũkenagĩrĩra cigĩcirie nĩ gũthĩna ũrathĩna, tĩ ũhana ta ũrahara, ndũhana ta ũrathiĩ wega. Thũ iria ikũrogaga ikũnyitaga igagũtwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ nĩgetha ũng'aũke, tigana nao. Reke mamenye atĩ Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Reke mataũkwo Jehova nĩwe ũkũrũagĩrĩra. Atĩ nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. O we wĩtagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanathaithie andũ anyu makwende atĩ kana arata makwende. Tiga gwetha ndũgũ na andũ anyu, etha ndũgũ na Ngai. Etha ndũgũ na Ngai. Niĩ ndiendaga kwendwo nĩ andũ, nyendaga kwendwo nĩ Ngai. Na Ngai na rũrĩa rwa Filipu, nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Thayũ na ũhotani ũronekana igũrũ ritũ, ũronekana igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ũronekana igũrũ rĩa andũ arĩa Ngai ũtũnengerete, arĩa matarĩ ũhinga na ithuĩ na wĩra waku, arĩa mamenyagĩrĩra wĩra waku na matiragĩrĩra wĩra waku, matarĩ na ũhinga ngoro. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu mũrũ wa Ngai, ũrahoire arĩa marĩ aku, ũroigaya ndinakũhoya marute thĩ ĩno. Ndakũhoya maikaragie no mamenyagĩrĩre. Ikaria andũ arĩa manyitagĩra, ikaria andũ arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruta mangĩrutwo nĩ andũ aku me moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. God bless you, God bless you, God bless you.
Thuire igukenagirira. Sigecirie ni guthina urathina. Ti uhana ta urahara. Nduhana ta urathie wega. Thuire ikurogaga ikunyitaga igagutwara ogo-ini na uragurinie ati nigetha ungauke. Tigana nao. Reke mamenye ati Ngai uria tungataga ni Ngai. Reke mataukwo Jehova niwe ukurwagirira. Ati niguo mamenye ati we witagwo Jehova. We witagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngia kukigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruta mangirutwo ni andu aku me moko-ini maku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. God bless you. God bless you. God bless you. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, mwathani arogoshwo. Niye njitagwo mutungatiri Bethi wa John. Maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi kwambiriria muhari wemwe makauga atiriri, nginyeria wega waku Ngai, nginyeria wega waku amu ni hari we ngoro yakwa igirititie. Eni kigunya-ini kia mathagu maku niho ngukigiritithia o nginya kianangiko giki kihituke. Nikio turagwitira mahoya maitu ma o mweri ma kuhithwo ni Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026 maria magakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kwambiriria thinacara cia rucini. Nitucemanie muthenya ucio. Eno ni Murata wa Ngai TV.